Uyu ti mumera wa karati toria andu aingi mangiciria, ni mumera wa black seed oil na urehetwo guku ni David Kimondo. Kuragia mumera uyu na mimera ingi mwena wa Kieni kaunti ya Nyeri na amitumiraga guthondeka maguta. Kimondo niongerire kuga ati urimi ucio ni ukoretwo ukimuteithia muno na akahoya andu kugeria urimi wa indo iria itaremagwo ni andu aingi niguo kuona maumithio mega. Riu no njere arimi matige kuga gutire mbeca ni kurega maciragaga. Gitumi kia mbere ni giki. Tariu mbegu ino etagwo black seed ithondeka maguta na metagwo mwamu cia manyu tondu ihonagia mirimu ta igana rimwe. Mbegu iyo timugura ciringi kuma 300 nginya 500. Na eka imwe ni ruta hakuhi kilo 1000. Utaicho ni mbeca cigana atia. Na oguku monanio-ini maya ugacemania na Simon Nderitu kibanda-ini kia biashara sacco kimwe kia iria president aracereire agithondeka thufuria, rugio na indo ingi nyingi cia riko agitumira riumba na cuma. Mbeca nini ungitikira na kaundu karia ureka na gutire undu utangiteithika nako utige gutinda ugithie gwetha maira na kuu na nja tondu maira mario hau ri bata ni wirutire na andu mekuo maguteithia na mbeca angiko wina umireru na ni ureitikia. Oho ugacemania na George Angatia uria wiyandikite na mutambo wa kuhihaigwa akira mbeu njithi itige gucagurania mawira kuona wira ucio ni uratumire acemania na president. Magerie kugeria titakwaga kugeria wageria ugwe na wagwo ukire ringi na uthi na mbere. Monanio maya marathii na mbere nginya muthe wa juma na makoragwo magiuka rita rimwe mwaka. Handu-ini ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.